Go Lusinganga. Onero tugaga Bishop Ellie's favorite. Shiko Bentora Joria ĩĩtagwo Emmanuel. Negado gũkũrĩ kwa Muoroto FM no tũthiĩte wega. Jehova Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio nĩ gwĩtĩkĩra tũkorwo tũrĩ hamwe. Na nĩngũkwĩrĩte atĩ tũgĩcokereria nĩtũgũcokereria na Bishop Ellie Mwangi nĩguo athi na mbere na gũtũrehera kiugo rĩrĩ arĩ ikereka rĩa kerĩ. Bishop, yes, karibu sana. Thank you. Ndenda gũkũnengereria mweke ũcio o rĩngĩ nĩguo athi na mbere na gũtũrehera kiugo tafadhali. Amen. Oh yes. Rĩu tũkwaragia ũhoro wa the devices methugunda. Yes. Na tũiga nĩmo maciaraga roho wa wara. Mũndũ angĩenda gũgũkon mũthenya wa ũmũthĩ, ona arĩa matunyanaga indo, ona arĩa mehagia na mageka maũndũ maritũ mũno, mahũthĩraga wara. Tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ wara ahũthĩrire, tondũ ndangĩetĩkĩrire gũtuĩka guoko gwake nĩkuo kuoraga Uria. Ũguo wara nĩ tũrona hathara ĩrĩa ũrehaga. No rĩu rĩ, njuge atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ na declare kũrĩ mũndũ wothe ũrathikĩrĩria atĩ hĩndĩ ya mahanda na magetha o ta ũrĩa thĩ gũtũra nguga itikaga. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Na ũndũ wothe wĩkĩte mũũru eterera mũthenya ũmwe o nawe nĩ ũkarĩha. Tondũ hĩndĩ ya mahanda na magetha itikaga. Kĩrĩa kĩngĩgũteithia nĩ kũiga maũndũ ũrĩa magĩrĩire na gũthondeka maũndũ macio nĩgetha macoke mũkaro. Moko nĩ marutĩte wĩra mũũru mũno, tondũ moko nĩmo macainaga mũndũ oragwo. Moko nĩmo macainaga gũkaiywo. Moko nĩmo macainaga ũndũ mũna ndũgũthiĩ na mbere. Moko maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe tũgĩthugundĩirwo rĩ, na njĩra ĩrĩa tũcemetwo nayo ya wara rĩ, tondũ ona nginya nyũmba ya Ngai nĩ kũingĩrĩtio wara wa mũthemba. Ona nginya nyũmba ya Ngai nĩ kũrĩ na ũtunyani, nĩ kũrĩ na maũndũ na matarathiĩ wega, nĩ kũrĩ na maũndũ kĩgongona gĩtarathiĩ ũrĩa kĩagĩrĩire, nĩ ũndũ kĩgongona nĩ kĩrĩkĩtie gũcenjania. Ũririkane hĩndĩ ya Hiram, kĩgongona nĩ gĩatuĩkire, Hiram ndaheanaga indo nyũmba ya Ngai nĩgetha nĩ ũndũ ũrĩa aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru kana ũrĩa oĩ Ngai, no aheanaga acenjanĩrio na matũũra, athũkie wĩra wa mĩaka 20 wĩra ũrĩa watũrĩte ũrutĩtwo. Reke njuge atĩrĩrĩ, maya maũndũ mothe rĩ macainagwo nĩ ũndũ wa moko. To ũkorwo kwĩ mũndũ wĩ njera, to ũkorwo nyũmba icio iramomoka kũrĩ o mũndũ ũthiĩte ena guoko, to ũkorwo mũgũnda ũcio mũtunyane, to ũkorwo he mũndũ ũtambũrũkĩtie guoko. Reke ngwĩre nĩ ngũkũhe kiugo kĩa maũndũ marĩa megũgũkora kana marĩa magagũkora thutha-inĩ. Nĩ tondũ Ngai aroiga atĩrĩrĩ, nĩ agathahia na nĩ agathũkangia meciria ma andũ arĩa ara, na moko mao gũtirĩ hĩndĩ makagĩa na ũhotani. Ta thoma kiugo gĩkĩ wanĩrĩire ũhoro wa andũ acio matunyanaga. Tondũ rĩu rĩ, ũngĩthoma Revelation 3:17 rĩ, ĩroiga atĩ we ugaga nĩ wagacĩrire, no maandĩko marauga wĩ mũmocu, tondũ ona kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ moko maku matunyanire. To ũkorwo wĩikarĩire buroti ene, nĩ ũramenya piũ nĩ mũtumia wa ndigwa watunyire tondũ ndarĩ na ũgĩ. Nĩ ũramenya piũ nĩ cũcũ ũtangĩhotire kwĩyarĩria to an extent ya gũtunya bubu mũgũnda wake, tondũ bubu ndehota kwĩyarĩrĩria. Reke ngwĩre Ngai nĩ agathũkangia methugunda na moko maku. Amaroiga nĩ ũhanĩte ta hena ũhotani, no moko maku matikĩrĩ hĩndĩ makagĩa na success ũndũ-inĩ ũcio wĩkĩte mũũru kana ũthugundĩte mũũru. Reke mũthenya wa ũmũthĩ ngũhe anja ya kiugo kĩu nĩ gĩgũgũteithia. No nyũmba ya Daudi, nyũmba ya Ngai, nyũmba ya mũhĩrĩga wa Juda, tondũ Ngai nĩ oĩ andũ ake
na nĩ oĩ bũrũri ũyũ Ngai witũ nama no egũtũgitĩra na Ngai witũ no egũtũrũĩrĩra na gũtiramakania no Ngai okorwo tũtungatagĩra Ngai wa ma Ngai witũ nĩ egũtũrathima na Ngai nĩ egũtũrũĩrĩra andũ acio mũthugundaga ũru reke ndĩmũhe rĩandĩko rĩrĩ andũ acio mwĩharĩrĩirie gwĩka ũru reke ũngĩrira mbere nĩ ũndũ wa rĩandĩko rĩrĩ hihi no ũteithĩke na hihi Ngai no akũiguĩre tha no ũngĩaga gwĩka ũguo ũndũ ũyũ nĩguo ũgagũkora na niĩ ti mũndũ ndĩraruma na ti mũndũ ndĩrarĩria ũru nĩ maandĩko maroiga ũguo nĩ tondũ Ngai ambĩrĩria kũrũa mbara ĩno njĩra ĩrĩa ekũrũa nayo na ndikuma gũkũ kiugo gĩkĩ gĩtarĩ gĩthome tũthomere Isaya 49 verse 26 Isaia 49 verse 26 nĩgetha tũigue andũ acio mekaga ũru na moko mao andũ acio mathugundagĩra andũ ũru na makaga kwĩrira na makagacĩra indo-inĩ ciene maũndũ marĩa makamakora itacokera tu rĩngĩ bishop Isaya 49 verse 26 tũrathoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 49 twathi nginya mũhari wa 26 atĩ nĩ ngatũma andũ arĩa makũhinyagĩrĩria ndagĩka ciĩho 24 anga njamba ĩrĩ hinya no ĩtunywo indo ĩrĩa ĩtahĩte yes no ririkane Njoroge Hosea 11 nĩ ĩraria ũhoro atĩ kĩrĩa wanatahana no ũgatahwo tondũ ũkũrũ-inĩ waku tũrĩ korona time Hosea nĩ ũroiga ũguo yes ũkũrũ-inĩ waku tondũ nĩ watunyanire no gĩtahana onawe rĩ Ngai nĩ agatũma ũtahwo no gakua wĩ mũthĩni thiĩ na mbere anga njamba ĩrĩ hinya no ĩtunywo indo iria ĩtahĩte no ĩtunywo ona kana andũ arĩa manyitĩtwo mahonokio kuma kũrĩ andũ karaũ ona no mahonokio andũ arĩa mena mathĩna no rĩrĩ Jehova ekuga atĩrĩ njamba cia ita nĩ igatunywo andũ arĩa othe ciohete mĩgwate na indo iria itahĩtwo itunyanwo kuma kũrĩ andũ arĩa karaũ tambũthikĩrĩria hau andũ arĩa matunyanĩte matirĩ na mũnyaka and there is no way of escape nĩ tondũ ũkũrũ-inĩ wao ũkũrũ-inĩ no magatunywo rĩkia na kiugo gĩkĩ ndĩrenda kũhe andũ acio 26 nĩ ngahũrana na andũ arĩa mahũranaga nawe nĩ ngahũrana na andũ arĩa mahũranaga nawe nĩ ngahonokia ciana cianyu nĩ ngahonokia ciana cianyu nĩ ngatũma andũ arĩa makũhinyagĩrĩria marĩe nyama cia mĩĩrĩ yao tambũthikĩrĩrie tarĩkia tu nĩ ngatũma andũ arĩa makũhinyagĩrĩria marĩe nyama cia mĩĩrĩ yao makarĩo nĩ thakame yao ene o ta marĩtwo nĩ njohi nao andũ othe nĩ makamenya atĩ niĩ Jehova nĩ niĩ mũhonokia waku na mũkũũri waku ona nĩ niĩ ũrĩa mwene hinya wa Jakubu kiugo nĩ kĩu we ũtunyanĩte we woete moko maku ũgeka ũru we wacainire ũmenye hĩndĩ ya mahanda na magetha cirĩho we wacainire cũcũ atunywo mũgũnda we ũkĩmenyaga ndwarũmĩrĩire njĩra ya ma we wacainire kĩganda kĩhingwo we wacainire wĩra wa mũndũ tondũ ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ moko njokere kiugo o kĩrĩa njugire moko rĩu haha nĩho makagĩra na mbũrũti na magĩa na mbũrũti nĩ kũgathwo rĩu ona ndiũĩ kana thubana cia ngurogoni nĩ ikahota kuohora tondũ kĩrĩa Ngai ohete nginya ngũgĩ makanika ĩyo ndangĩhota ona ngũgĩ makanika ona ngĩtahara thĩ ndigwĩciria thubana iria menacio nĩ ikahota kuohora tondũ kwĩ maũndũ mohagwo atĩ no Ngai ũngĩhota kũmohora rĩu rĩ Jeroboamu nĩguo gwathire
kamundu okaria nyararaga kamundu okaria menagira haria Bethieli no kwarakera atiriri ndukihoere tondu riri ona ndi muthamaki ndikigeire na thoni tondu guo kori nikuohirwo boruti nikuregire gucokana reke ndathire Kenya umuthi uyu aria mana kunyarara na aria monaga to tari mundu na aria mana gutua menyere o wewe mwene no magoka kuriwe na nĩmagetha ũteithio kumana na kuriwe tondu riri Ngai aroiga atia aroiga atiriri nĩngoraga you know the word disappoint he disappointed nĩoragaga meciria mandu aria mathugunda matigakorwo mageciria tandu to meciria mao nĩkũragwo makoragwo acio atunyani acio macainire mũgũnda ũthiĩ acio macainire ng'ani akue acio macainire magĩtunyana indo cia mũndũ reke ngwĩre rũhiũ rwaku rwĩ mwaki-inĩ tathikĩrĩria kiugo gĩkĩ haha atĩrĩrĩ nĩ tondũ indo ici marĩire itarĩ na kĩrathimo rĩ o niĩ ndĩ Ngai to nĩ makũhinyĩrĩria rĩ githĩ matiagĩtũmire mũthĩni athiĩ barabara gĩtũmi kĩa mũthĩni ũcio athiĩ barabara na arĩ na indo nĩkĩ nĩ moko mekire atĩa matũmĩkire rĩngĩ ũgĩkĩhakana rĩngĩ ndiũĩ kana Njoroge nĩwe thĩinĩ wa bũrũri rĩ ũyũ ũrĩ na ndigwĩtigĩra nguga ũũ ũrĩ nĩ kũrĩ ndirĩ mũthũngũ mũno ĩ no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ the golden rule the golden rule nĩ kuga those with gold rules aria mena dhahabu nĩo mathamakaga the golden rule those with gold rules na nĩo mahinyĩrĩirie andũ nĩo matunyĩte andũ mĩgũnda nĩo marahota kũrĩha mawakiri nĩo marahota kũrĩha magoti nĩo marahota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ the golden rule atĩ mũndũ wĩna kĩndũ mũthĩ angĩenda gũgũtunya nĩ raithi mũno na ndĩraria ũguo tondũ maybe ndi ũmwe wa victim ndi ũmwe wa andũ arĩa magereire hau kĩndũ gĩaku gĩtunywo wĩroreire ũguo nĩ watunywo na gĩgathiĩ na gĩka disappear the golden rule watho wa dhahabu those with gold rules no rĩu kiugo koiga haha atĩrĩrĩ tũtikĩrĩ na wa matu-inĩ na ithuĩ tũtikĩrĩ ũrĩa twĩtaga igũrũ ona gwathiĩ ũguo gwathiĩ gwĩ kondi tũhinyaga ona ndamĩhinya thikũ ithatũ kana ngũmĩhinya thikũ mũgwanja mũthenya ũmwe thũ ciakwa ikaharagana na ikeyaga rĩngĩ tondũ kũu nĩkuo twĩtĩkĩtie haha nĩho mwathani aroiga atĩrĩrĩ methugunda na wara na wĩra ũrĩa marutĩte mũru wa moko mao no igua 26 aroiga makerĩa mĩĩrĩ yao Njoroge ona ti gũtũmĩrwo mũndũ akũrage wĩrĩa mwĩrĩ wambĩrĩrie na guoko kana wambĩrĩrie na kũrĩa ũkwambĩrĩria nakuo wĩrĩe nginya wĩnine wĩtũre ũnyue thakame yaku nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa wananyarira ya andũ ũnyue thakame yaku nginya ũniare ũme ũhoro waku ũthire ĩyo mbara ndĩrarũo nĩ mũndũ tondũ haha uga atĩrĩrĩ arĩa makũhinyagĩrĩria verse 26 nĩga I'll feed them arĩa nĩga mahe kana nĩga masavu na irio iria marugĩte na moko mao maũndũ marĩa maneka na moko mao rĩu njuge atĩrĩrĩ haha rĩ makerĩa menine he mbara ĩtekũrũo nĩ mũndũ ĩkũrũo nĩ Ngai wĩrĩe na nĩ tuonete ũmũthĩ ũyũ andũ merĩte makenina mũndũ warĩ na indo ũmũthĩ ũyũ ndarĩ tondũ erĩire akĩnina kwĩrĩa nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wathira nĩ ũndũ wa andũ arĩa wanagagia kaba kĩenyũ kĩa ngima
kĩna kĩrathimo gũkĩra ũtonga mũnene ũrĩa ũkombũka ũguo wage handũ ũngĩnyitĩkĩra. Cokera hau Bishop. Kaba kĩenyũ kĩa ngima kana kaba ciringi ĩmwe ndathime gũkĩra ciringi ũtoĩ yumĩte kũ, ũtoĩ ĩrongoreirio kũ, ũtoĩ ĩhoeirwo nũ. Kaba ĩyo ĩmwe ndathime gũkĩra kĩguũ ũtoĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũrathĩra andũ aitũ ndagĩka ĩmwe yatigara. Njuge atĩrĩrĩ, methugunda na wara na moko marĩa mothe mabangĩte gwĩka ũru. Mũndũ wothe wathikĩrĩria kiugo gĩkĩ o kũrĩa ũrĩ, kana nĩ kanitha-inĩ kana nĩ wĩra-inĩ kana nĩ kũndũ wandĩkĩtwo, kũrĩa guothe ũtindaga itindo-inĩ ciaku, methugunda mothe mathondeketwo nĩ ngoma magereirio moko. Angĩkorwo ndĩmwĩte nĩ Ngai, ndoiga maharagane, ndoiga mathate, mbura ĩyo ndĩkura. Ũguo marenda gwĩka matigwĩka. Onokorwo nĩ ũhakanĩte, ũguo ũrenda gwĩka gũtigũkinyanĩra. Ndaria ũguo ndĩ mtandaoni, njuge atĩrĩrĩ, we ndũrĩ hinya kũrĩ Ngai, na ngoma iria ũrahũthĩra itirĩ hinya kũrĩ Ngai. Ũguo rĩ, ndoiga atĩrĩrĩ, methugunda na wara na moko mau mekĩrĩte kĩrore nĩgetha wone thĩna kana bũrũri witũ ũthĩnĩke. Maandĩko nĩmo maya makerĩa menine. Ngai aromũrathima. Amen, amen, amen. Hallelujah. Etagwo Bishop Eli Mwangi, niwe tũrĩ nake kĩgongona-inĩ rũcinĩ rũrũ, na rĩkiuma ihinda rĩega rĩa kũigua ũrĩa igũrũ rĩrauga. Tũgĩcokereria nĩtũgũcokereria na ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Tũrĩ na Bishop Eli Mwangi, nĩtũgũcokereria na ihinda rĩa mahoya, nĩtũgũcokereria na ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩkoretwo marĩ kuo. No kwa ihinda rĩrĩ renda twambe tũrũge ithaa nĩ kanitha waku, kanitha wa kĩrĩma-inĩ. Tũgĩcokereria tũthi na mbere nĩ thaa ithatũ ĩkahĩtũkia ndagĩka ĩmwe cia rũcinĩ. Good morning. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ andũ ekeneri a Nakuru County, the land of unlimited opportunities. Maratũnyita loud and clear kũgerera 107.8 FM. 107.8 FM. Toto ire twetereire tũratuĩkania Kenya yothe, mataũni nginya icagi-inĩ, mĩrongo kenda na inya